Mihang'o ya gwethana na mĩĩrĩ ya arĩa maratheririo nĩ maĩ rũĩ-inĩ rwa kwa Musui Kasikeo kaunti-inĩ ya Makueni no irathiĩ na mbere, na rĩu mĩĩrĩ ya andũ angĩ atatũ makĩria nĩ yonekete na gũkinyanĩria namba ya andũ arĩa makuĩte kumana na mũtino ũyũ ĩrĩ 8. Angĩ 10 matiramenyeka kũrĩa marĩ, gũkũ 18 makĩhonokio na kwamũkĩra ũrigitani. Ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũnini wa gavana wa Makueni Lucy Murili. Tayari hapa tuko na miili 7 na kuna mwili wa 8 tumeelezwa tayari unaletwa umepatikana pale kwa mto. Kwa hivyo wale wamepoteza wapendwa wao tunawaeleza ya kwamba poleni sana, tunaomba Mungu awapatie faraja. Aikari arĩa maikaraga kĩanda kĩa rũĩ rũrũ nĩ morĩtie gũkorwo na ũmenyereri makĩria rĩrĩa marenda gũtuĩkania rũĩ, kuona mbura ĩrĩa thiĩte na mbere na gũthandana ĩracũngĩrĩria rũĩ rũrũ gũtua thingo. Na watahadharisha wananchi wa Kasikeo, manake zaidi bado mvua inaendelea kuanguka. Mambo ya kuvuka mto ovyo ovyo wawachane nayo. Tunaendelea kutoa wito ya kwamba watu wetu tafadhali tuwe waangalifu zaidi. Na kwa mwena wa Mathare kaunti-inĩ ya Nairobi, mĩhang'o ya gwethana na andũ arĩa maratheririo nĩ mũiyũro wa maĩ wa kerĩ wa kiumia gĩkĩ ĩingĩrĩte thikũ ya 4. Ũmũthĩ mwĩrĩ wa mũndũ ũmwe ũkĩrutwo rũĩ-inĩ rwa Mathare. Namba ya andũ arĩa makuĩte kumana na mũiyũro ũyũ ĩgĩkinya andũ 15 na mĩhang'o ya gwethana na angĩ ĩgĩthio na mbere. Arĩa maetereirio nĩ mũiyũro marahoya andũ a wendi mwega kũmakua tha. Andũ a wendi mwega matuĩke a gũtũteithia ũrĩa thukuru ĩno ĩgũthera, nĩguo at least ciana citũ citigakorwo ci thutha na iria ingĩ nĩ irathiĩ na mbere na gũthoma. Bũrũri ũthiĩte na mbere na kwamũkĩra mbura ya gĩthimi kĩa igũrũ na ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie mũiyũro, ikuũ cia Kenya, wanangĩki wa indo o ũndũ ũmwe na Kenya gũthamio kũndũ maretaga mũciĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui.